tore kwajita kujoroge no maratathi ma mana yo ni magi haria magi ni mega no magi no gucina tugutiwe kuiganagia mundu gutano matuteithagia muno gukuwa ni indo neguta ni indo na maithikiri no hakona ni mandeithagia muno timoru no jugira wa andu macinage no matiga matireke ati matigatuge kumaiganagia uguo na taru ciana ni cirogota ona ngombe ni cirogotaga na ni maigata kataka uru muno maikagete magathambagia mundu akaiga handu wega gacina okon ti mega gacina ni mataruka ga muno gacina.